Akenya kuma ng'ongo na ng'ongo citiganĩte nĩmatigĩtwo na kĩmako thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩkĩtie kũrekererio yĩgiĩ mũtangathi ti Mũthoni WAKIRUMBA na ũrĩa ũnanagio ta Baby Top kana Mũrĩma Queen. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrekererio nĩ Evangelist Lucy Njeri wa Ngũnjiri kũgerera akaunti yake na ũrĩa nĩ mũtangathi o wa ceceni ĩyo ya Kameme, andĩkĩte na kuga why is she not in studio, not at home, not promoting Kabagara somewhere, not in the gym. I just found her in a boardroom. She never thought I could appear. I have prayed. Heavenly Father, please give this queen grace, wisdom, strength, courage and hope as she continues with daily duties and facing the challenges of the life that many may not know. Akauga, on air we sound like superheroes, we don't have any challenges, but God understands us. He knows our hearts. Dear God, may this queen know you personally, know your love and support every step of the way, and may she find peace and comfort in your presence. Amen. Ĩyo nĩ mĩario ĩrĩa yakorwo ĩkĩrekererio nĩ Evangelist Lucy wa Ngũnjiri ũrĩa ũkoragwo agĩtangatha o ceceni-inĩ ĩyo ya Kameme, na agĩkorwo akiuga atĩ maũndũ matirĩ wega gatagatĩ ka Mũthoni WAKIRUMBA. Mũthoni WAKIRUMBA nĩ akoragwo akĩhũrwo mbara nditũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kumana na show ĩrĩa agĩkoragwo akĩrehe ya canjamũka na ithaa rĩa cai. Nĩ akoretwo agĩthitangwo nĩ andũ matiganĩte ta Gathoni wa Mũcoba, agĩkorwo agĩrutĩrwo mũkana nĩ Wanja Nyarari na andũ angĩ matiganĩte. Na Akenya nĩ magĩthiĩte na mbere gũgĩeterera kuona kana Mũthoni WAKIRUMBA nĩ egũgĩkorwo agĩcokereria rĩera-inĩ ihinda rĩrĩ, kuona maũndũ nĩ marerĩkana matirathiĩ wega. Rĩu mwĩroreri wakwa njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩtigĩra hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Ngakwendithĩria mahinda mega.